Nĩ kumana na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa seneta wa kaunti ĩno Charles Kibiru rĩu augĩte no nginyagia atongoria matungatĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire. Wĩra wa seneta nĩ ũrĩa mũgakarora kana nĩ mũreka atĩa. Mwauga mũrenda barabara haha, tũkarora kana barabara ĩyo nĩ yeka atĩa, nĩ yaheanwo. Kibiru nĩ ahinyĩrĩirie kuga maũndũ maingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ marũgamĩte nĩ ũndũ wa njũkanĩrĩro cia kĩũteti iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Tulienda kutembelea Deputy President na ile kitu alituambia ni tushikane na atakuwa anakuja huku mara nyingi kutupatia maendeleo. Na kwa hivyo watu wetu, watu yangu, ningewauliza mkikutana na wakubwa, waambieni wacheni fitina, wacheni siasa, wacha watu waliochaguliwa wafanye kazi. Mwena-inĩ wake, mũnini wa county commissioner wa Kirinyaga Reriana Njagi nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na macibũ gũtigĩrĩra nĩ ahukia ũrugi na wendia wa njohi cia ibango kaunti-inĩ ĩno. We want to tell you that we really want to work together with you because kufanya kazi na nyinyi ndio maana tutawezesha hawa watoto wetu waweze kufika mbali. Lakini tukiruhusu pombe iwe inapikwa kila dakika, kila mahali, sokoni, nasikia pombe inauzwa na mpaka na hiyo dhamo tumeona ikibebwa. Hiyo mambo tumeona hapa imetuonyesha mengi. Tumejua ya kwamba that is exactly how pombe inauzwa hii. But tukiwa kwa pamoja, we shall work. Tutawacha namba zetu hapa. Please do not hesitate kuweza kutufikia ili utupatie information tuweze kung'ang'ana kumaliza. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria nĩ maugĩte nĩ mekũnyitana nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ wahĩmbĩrio.